Kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mathomo gĩkoretwo kuo kwa mahinda maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no na aciari amwe maga mbacarĩ ĩno gakora magĩtabania magongona ma gũcaria na gũcokanĩrĩria mbeca nĩguo gũthomithia ũmwe wa ũrĩa ũrabatara gũthoma. Na kwoguo rĩ, kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka na njĩra itiganĩte kũndũ gũtiganĩte, na nĩkĩo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ ya bata tũkĩanjia na kũria kĩũria, hihi kĩgĩna gĩkĩ kĩa mbacarĩ nĩ kĩrahũthĩka kĩũteti? Marĩtwa makwa nĩ Francis Mwaũra, na ngwenda kuga ũhoro wa kĩgĩna kĩa mbacarĩ nĩ tondũ wa garũrũku cianakorwo kuo matukũ mangĩ na kũu mbere, no nĩ kwahanire nĩ atĩ atongoria kana ateti nĩ tao marutaga icio mũhuko, tondũ rĩu ithuĩ aciari kana ona andũ arĩa tũkĩrĩ bũrũri, hĩndĩ ĩrĩa ũgũteithio wonaga na meciria, tondũ kĩũĩ mbacarĩ ĩbangagĩrwo kũ, wonaga nĩ mũteti woka gũgũteithia. Na rĩngĩ tũtirĩ ũndũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩbangĩka atĩ ũngĩkorwo nĩ Ministry ya Education ĩrĩa concern nayo ĩ mũno, na nginya ĩkĩrĩ na level ciothe nginya gũkũ thĩ, kũmenya mwana ũrĩa very needy amenywo kuma right from school kana kũrĩ niĩ mũciari, to mũteti maũndũ maingĩ ona ahĩtũkĩre handũ hamwe ahota ona gũkorwo andũ arĩa aranengerwo ahe mbacarĩ tio mabataire mbacarĩ kwa ihinda rĩu, moĩkaine gũkũ thĩ na ihonge cia gĩthomo nginya gũkũ thĩ nĩcio ibataire gũkinyĩra mwana ũcio wĩna mũciari ũtarĩ na ũhoti kabisa kabisa. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, kĩgĩna kĩa mbacarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩhũthĩkaga kĩũteti nĩ arĩa marĩ ũigĩrĩrĩki wa gũkĩgaĩra arĩa mabatiĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Kĩmani wa Wanjikũ, former MCA wa itũũra rĩgwĩtwo Kino Ward thĩinĩ wa Kiambu County. Kĩgĩna kĩa mbacarĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ ateti. Na njĩra ĩrĩkũ? Ũrakora ateti aingĩ mahũthagĩra mbeca ici makĩgeria gũcokanĩrĩria andũ hamwe na kũmonia atĩ ta mararuta wĩra mũno, na kũmonia mamainamĩrĩre nĩguo maheo mbeca icio. Ona ũgakora aingĩ ao maheaga arĩa mamarũmagĩrĩra kĩũteti, matiheaga arĩa mena thĩna wa gĩthomo. Gũtirĩ njĩra ĩhũthagĩrwo ya gũcunga atĩ ongorwo we no waheo mbacarĩ nĩ governor, ndũkĩagĩrĩirwo ningĩ ũheo nĩ MP kana ũheo nĩ MCA kana woman rep. Rĩu ũgakora mbeca ici nĩ irahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Oho ningĩ ũririkane nĩ tuonete gwĩ ciana imwe irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na angĩ maragaĩrwo 1,500 rĩrĩa mwana ũngĩ araheo 100,000, nĩ tondũ wa mbeca ici itigayagwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo niĩ ingĩendekithia ũũ, mbeca ici kaba ciothe ingĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe, arabu gũkorwo ongorwo nĩ aya ateti, tondũ nao makĩrutaga wĩra wa gũkĩwakilisha Wanjikũ, mandĩke list na justify ũyũ nĩ agĩrĩire kũheo, ũyũ nĩ agĩrĩirwo kũheo, mbeca icio ikoima hau igathiĩ irĩhĩte cukuru direct. Tondũ ateti marahũthĩra mbeca ici gũcokanĩrĩria andũ kwendia cera ciao gũkĩra andũ makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wa gatatũ wa mũico ingĩendekithia gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ kĩa marĩhi, mbeca icio ithiĩ irũgamĩrĩre marĩhi marĩa magĩrĩirwo gũkorwo, tondũ gĩthomo gĩtingĩkorwo gĩ tũhũ, tondũ hena mabuku marendeka, arimũ nĩ marĩrĩhwo, cukuru nĩ ciagwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere, mbeca icio ciothe itwarwo ũguo, gĩthomo gĩkorwo gĩtirĩ na marĩhi, nĩguo ciana ciothe bũrũri ũyũ citeithĩke na ihote gũthoma. Thank you mũno nĩ gũtandamũra maũndũ macio mothe na gũtweretha. Na ũguo nĩguo woni wa aikari kuma gũkũ Kikuyu makĩendekithia korwo gĩthomo no gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi, na nĩguo mwana wothe agĩe na ihinda na mweke wa gũthoma. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.